na riria arari bureaucrat kana mundu ta minister ni ekire wega muno tondu ni afixire githomo hindi kiari na thina muno agicoka agiuka agifix interior hindi kwari na issues no riu ri umenye riu aretha giti gia utongoria wa bururi siasa kwanza ta ithuĩ twanaigĩrĩra maũthiũ maitũ ballot-inĩ na billboard-inĩ nĩ irĩ dynamics nyingĩ mũno na nĩkĩo waiguire rĩrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta amũrehire Jubilee-inĩ amwĩrire ndamũrehera mũndũ ũyũ ti tondũ nĩ ndĩmũĩ na ona ndiũĩ kwao na ti wa kabira itũ no mũndũ ũyũ nĩ njũĩ no arutĩre Kenya wĩra no mũmũrute siasa. Kiugo kĩu kĩa kũmũruta siasa nĩ kiugo gĩa kwandarainwo mũno tondũ thĩinĩ wa siasa gũkoragwo na all manner of things. Rĩu ũkereherwo no waigua kĩario ũhoro wa andũ mokaga gũkũria kĩũria nĩgetha magũfitine. Rĩu no nginya haha wonanie leadership ya igũrũ mũno mũndũ one ũgũkorwo na tolerance ya igũrũ mũno na ndikĩũĩ kana quality ĩyo nĩ endowed nayo tondũ nĩ kũrĩ andũ acogothi ogiti andũ matendaga wega mũndũ hindi ciothe akoragwo na kindu twitaga negative energy o ya kwenda kuonania we uria utangihota. However niĩ nĩ njũĩ mĩaka ĩyo 10 Dr. Matiang'i ararutĩire bũrũri wĩra ona nĩ akihutia hau auga okorwo nĩ tohoro wa gĩthomo ararigwo nĩkĩ kĩrakĩgia andũ na nĩma ũngĩthiĩ as we speak now gĩthomo nĩ crisis thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũrona bunge ĩracokanĩrĩra na Ikuru among maũndũ marĩa ĩrarĩrĩria nĩ SHA na gĩthomo na icio nĩcio the key socio-economic drivers. The moment thirikari ya get wrong gĩthomo na kĩndũ gĩtagwo health ya andũ thirikari ĩyo ti wothe gũgĩkorwo ĩho na ũgitĩri. Rĩu rĩ nĩ ndĩragĩciria tondu bunge no tugikoretwo nayo miaka 4 turorete miaka 4 gwiciria hihi ni makiri na science ingi ma discovery njeru iria kuhota gutuma ma fix kiu maremetwo ni go fix na miaka iyo 4 kana 3 na nuthu ma fix na ma fix immediately tondu umenye mwana uri urerwo report cukuru na uniform ya kuri urathomagira na report cukuru ukore headmaster ucio akuhost na capitation ti ndume utare mwana athie ni arenda gya kuria mundu o wothe agithie handu ni hari indo iria mundu the basics ufataraga ni ukwenda ha gukoma ni ukwenda kindu gya gugikiria uguo na ni tukiuge ona nguo icio ri ungigithie na nguo citahana iria cia andu aria angiri ni ukuigua totari kuria kwagiriire no riu riria urona minister mugima agithie handu hathie boardroom aheane solution agithie kauga mwana agikinya uguo cukuru okorwo headmaster ni aramugiria headmaster ucio nake afunge virago ainuke ucio ni ugamba niguo araugaga ira ukeyuria how practical is that the practicality na kiria yori executive tukimita hihi ni tukimita ni executive order does it have any sense undu ucio no wikike so ngakiuga atiriri Matiang'i ni mundu ungikifix problem teyo however kwina challenge tariu challenge ya kiama ungithie ona ungirora uguo kiama kiu uguo kirekirwo restructuring na maũthiũ mamwe marehera maria mangi ni marakuonia hena tubara twihithite kuu thiini hihi mundu gugitwo Dr. Fred Matiang'i ena uzoefu wa kuiguithania andu mararwa kiama-ini ni mwega muno technocrat ye guku mwana siasa-ini na o mundu na interest ciake tari nguhe example sorry to say na Ikuru last Friday githunguka town uguo ndonire Jubilee ni hingurite office haria London na kahingura office ingi haria ugithie na 58 kiuria kia mwiroreri oro wothe ni kwiyuria atiriri kai kwi Jubilee na Jubilee you see riu to issues tatu the forming and norming ri ena tuo then umenye athondeke Jubilee ihote kugia na order nigetha acoke aume ndaigua kiuga tuikaraga twi nyumba nyingi thiini wa mucie agreed nio kiria opposition united opposition it is agreed ni kuhota gusik consensus na ari angi
ati ni ekuhota ku accommodate Rigathi wa Gachagua na expectations ciake, ni ekuhota ku accommodate mundu gwitwo Kalonzo na expectations ciake, na Martha Karua uri okirite tondu ona tutikiwe no haria rukireire dia haria kireire niho ediku tutio akirite niki tondu onake no arikiaria tukimuigue. So ku harmonize andu acio ri agicoke atwire atiriri rururwa atwira ni egukira twakinya ndongo kunduri muthenya wa nakinya thaa thita ndungiuga ni ukuroka kuroka gwo kwina ime muthenya wa siasa cia United Opposition ni ukinyire thaa thita ime ni riitikire ku iyo niyo ma no kuraroka na no marauga ni mekuroka procrastination iyo ri yahota gutuma hihi gukorwo ati mundu uri ugakorwo ballot-ini ni Dr. William Ruto versus Dr. William Ruto hakorwo hatire na candidate ingi tukione scenario ta ya na guku Tanzania no anga hakire mundu ungi wagifinganire na Suluhu ne gakorwo is so unfortunate. So thaici mundu gwitwo Dr. Fred Matiang'i ndari na luxury of time actually ona ndramaka muno tondu office cia Jubilee ciagiriire gukorwo cihana beehive of activities ati kwina maundu maingi marathi na ndimaririkanie scenario imwe riria TNA manyitanire na URP magithondeka Jubilee office yari haria banga-ini nginya ndirikanaga ni haigagwo road block ni thigari ni uria hageire na activity ni twagiriire gukorwo twina activity for real twina bata na thirikari. Alright. Na ni ngukienda gukiuga atiriri he kaundu karahiukirio guo ira na mitandao tutakiwe kana ni kama tondu akiuga ni uvumi gakuga atiriri ona Matiang'i no akorwo atari na bata na thirikari muno turorete ati muhuhu wa Kenya atari niwe uraigirwo thirikari akoya 2032 na lisemarwa lipo na kama halipo lingia ni laja ni muhuhu dawa ucio ni muhuhu like gwendete jigue meciria maku muno nginyagia uhoro wigie tariu uria maundu marahanikire kuria mwena wa Thaya na ni kuronekana ta kwina muthukanio wa thirikari na mung'ethaniro as it could be expected of course but then uhoro uyu wa violence na gwacoka gwatuika ni mung'ethaniro korota thirikari ekorota mung'ethaniro. What is your take? My take is this: nyabe godem giko kiu kia ku kuretagwo witima kana kuretagwo witima na strongest terms possible tondu Gachagua na freedom ya ku express. Furthermore arari kanitha kugo riria tukwagira hekaru ya Ngai gitio ndikiwe ni hahangi tungihe gitio turonire nginya mwana uraringeirwo ku urathiete na arakua innocently. So that is the type of state twinayo. Number 2, tutire hindi tungiuga ati thirikari ni ku blame Gachagua tondu Gachagua ndari na Land Rover. Gachagua nda komandaga nyamu iria twitaga artillery indo iria cia haro cia thirikari matharaita thengio ni kuhe kiugo kiu matharaita ndigwiciria gwa Gachagua ni turi twaigua ni kuigagwo tear gas kana agikorwo hie na manufacturing ya tear gas tutakiwi na akiagiriire gugikorwo oeirwo ikinya turonire Land Rover cia thirikari ndigugiciria Land Cruisers uria no akibrandi he is not desperate guthie gugibrand Land Cruiser ya thirikari uke muhure turonire andu mena uniform na mishinga na angi plain clothes mena mishinga ndigwiciria undu ucio Gachagua no akorwo akiwika tondu wa riri agika uguo niki ona korwo no political mileage ri githe ndarari Mandera githe tikuagira akihurirwo agigetha political mileage kwaona nikuo kwao ri ona githe tikuagigethia hatari ugitiri. So no njuge kiu ni kiegiko gia cowardice hari thirikari na kuonania andu mara panic. Number 2, ni ndironire Kipchumba Murkomen akiuga undu ucio uinvestigatwo na makinya moyo ni ndireterera na ihenya muno muthenya wa umuthi utathiete ivatoru honge citu cio thuthuria na cia borithi ni iraruta wira uria kwagiriire twagiriire gugikinya hwaini tukorwo tukimenya atiriri ni amarabangite undu ucio maraingiriire ku na niki na motive yao ya guka kuhura Gachagua kanitha-ini ri irari iriku ngakiuga atia democracy ta ya Kenya tutiagiriire gukoraga andu kanitha-ini tondu Ruto ni athunguka bururi uyu aheo platform ni kanitha nginya atuika president ona okorwo ndugukiheshimu Rigathi wa Gachagua ri ndukiheshimu
hekaru iyo tondu tirigathe ukuhoyagwo hekaru-ini iyo ni Ngai uria preamble ya constitution ya Kenya tugaga atiriri ithue andu a Kenya ni twitigirite Ngai iyo niyo preamble ya constitution na ngigikorwo ni twitigirite Ngai ri respect Ngai wa hekaru onokorwo nduku respect Gachagua mweterere uma kanitha agerere na kuu farari tondu no ari kigera farari ndumuhurire kuu so ngauga giko kiu kirari giko gia thoni na no howe muno tondu turi andu ahoi Ngai Ithiramu Akristiano tutige uhinga na tutige gutwara siasa citu cituike as cheap as guthie kuhuraga ciana na rithathi kanitha hata ngikorwo ni hari undu ukoragwo kigongona gikoragwo gikiigirirwo ni mundu orio hari ari kuhuraga ciana tondu nituonire hindi ingi na guku barabara ya Lang'ata Road mukawa hodi gukienda ngigutinda ngigugweta ciana cia Lang'ata primary kihurwo na bunduki na tear gas nituronire ona riria Gen Z ri bara gukirwo maunangwo maguru moke igoti-ini maria unange maguru so mundu utaraki respect ciana ni kuga atiriri ndara respect nginya bururi wa Kenya rucio yes uthuthuria tocio ungikwo akorwo hihi ni ugwikwo tondu minister wa ugitiri wa thiini ni arakiugire ni ugwikwo ni anata gukona objectivity Thank you Oscar no wage objectivity he kaundu Fred Matiang'i agweta hau we angikorwo wi minister urauga gwaku office ni kuraingirire mundu mathaa 15 ri na araikara kuo aracoka arauma atoritio ni mundu ri office ya interior docket ya interior thiini wa bururi ikaingira mundu agaikara mathaa 15 akara insack office iyo yothe atekurio ni mundu agacoka akauma na nginya umuthi tutire turerwo nu ni ugwiciria mundu andu acio mena uhoti wa gwika uthuthuria wa mikore iyo irari witima kanitha iyo ironania atiriri incompetence iria ina thirikari ya muthenya the government of the day ni failite na ndakwira ungifaili in education ufaili in health ufaili in security we wi thirikari iria yagireire gukorwo itari kuo koguo kiria turauga ni atiriri mandate iria twaheire thirikari ino ideliver nayo ri ndioi in other words ri uguo meraga andu they are clueless ri nio matari na kuru ya niki thirikari yagireire gukorwo igikira muingi at the moment tondu tariu ona gukiuga ati bunge ni yathie retreat tondu kwina crisis cia transition iri ni ugwiciria maundu maria bunge igucira umuthi tondu bunge ni kuregistrate kiagireirwo ni registrature ni watho watho no ukihituke na muthenya umwe koguo mwana uria wina crisis ya standard 10 transition ya kana kiria transition ya kirathi kiu kingiri mundu ucio ni turenda kwira bururi na republic atiriri tutire na solution yake no mutuheire time twicirie neta guciara mwana ukauga atiriri ne Kenya bedicirie kiria ririaga na mwana already ni okire thiini wa thino so ukwagiriire gukorwo we ahead tondu ni ukuhota kumenya ati mwana ucio ni agoka na oka ri akehumbaga ki akariaga ki iyo niyo thirikari na nikio tumihete mandate ya gukorwo igitutongoria no angigikorwo mundu wata mundu uranjirire ati twaugire tutindike hurubaru ri na hurubaru no yo ikoragwo na ndereba thuthari ndereba ndakoragwo mbereri so tutigagiconoke tukiuga atiriri ni hurubaru turatindika tondu ndereba thutha andu niyo mathiagire mbere tugakiuria atiriri gwi kundu tugukinya kwaria ma alright ni ngatho muno bwana Munyua na ngwenda nguhe kanya gaka uge ciugo ciaku cia muthia ihinda ritu ni ria kundera no njui ni tukugia na ihinda ringi ria kwarĩithia maundu macio na njira ndikiru niguo tukorwo tukirikiria tabarĩra ĩno. Thank you. Nie ni nguga atiriri bururi uyu ni witu Oscar na ithuothe twina itemi ria kuunyita tondu riria ciana ici ciratuona tugithie bara cirona andu agima mena hakiri na marenda kumahe hope so reke twike maundu maria maronania ati twina hope number 2 riria twathie twaheo kanya tagaka mutuheaga haha reke maundu maria turauga haha makorwo ni maundu mena uigiririku tutige drama tondu miturire ya ciana irakura ti drama muturire wa mutumia wetereire guteithika Kenyatta agie mwana ena ruo rwa mwana ti drama so tugerie kuona atiriri ni aria meragwo kuri andu marite thirikari-ini ino
makahuna muno no gutahikira maratahikira andu aria matarite. So tugie na responsibility tukimenyaga atiriri twina bururi wa gwaka na wina itemi na ndina itemi na mundu uria ungi ena itemi na mundu wothe ura behave tangienda kurehe ngui na guthukia bururi witu ri mundu ucio ri tumwite thu ya bururi na tukorwo tukihurana nake na njira o yothe iria tungihota. Thank you. Asante sana. Ucio ni bwana Munywa, muthathauri wa maundu ma kiuteti na muteti kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru, na nginyagia hau uguo niho tugukorwo tugikirira gaturumo tabarira ino ya urumwe witu rucini rwa umuthi. Tucokie ngatho muno kuri aria othe manyitanira gutigirira ati tabarira ino ni ya gukinyira na njira igwete, ona ningi nawe mwiro